Harima keki. Harima keki hau. Menyete kuria keki ya mutu wa ngano, ruturenda kuria yake ya waru. No ni urahariria ini. Ini riri turi ni uri unurite tondu nyuraga ini rikionurwo. Aha. No nginya urute ngothi koragwo iguru. Akothi kau. Akothi kau karutagwo niki? Karutagwo tondu ndohota kumiria wega. Okay. Koragwo ehana gatambi giji. Ndungi gatitanuki gatimerekaga. Gatimerekaga. Gatigara kanua. Fine. Gwakikorwo gikaruta. Haya. Ni undu wa riri. Kumenya ini riega riria uragura ri tondu ndina ni ini riega ni very fresh. Very fresh. Ungimenya atia ini fresh. Ini fresh ukirenda kumenya ini fresh ri. Yes. No shoka otinie kapisi kanini uguo. Aha. Ugiona etare na white kou thainie. Okay. Koragwo fresh. Na riu okay kuguo ukwira mundu wa buceri agutinirie. Agutiniria nini. One. Nigetha one kou thainie. Okay. Uri hana. Aha. Ni ria cow, kana ni ria goat. Ino ni ya cow. Ni ria ng'ombe. Okay. Koragwo njega. Ni rio riega. Okay. Sawa sawa gacoka ugakiritinangia. Na ndiku ici nda turatinangirio buceri. Koguo tutigathire tukia stress. No metinie uria urenda. Aha. Okay. No utinie tuke ta ithue metinie tu itwere. Ne Julian. Turaihu, tuceke turaihu. Okay. Haya andu matinagia cubes. Na andu matinagia cubes. Niguo. Kuguo ni uria ungienda. Uria ungienda. Yes. Mohoro handro na twina kindu gigwitwo minced meat. Ino ni nyama thie. Ino ni ya kuruga ki? Ni ya kuruga potato cakes. Ni ya kuruga potato cakes. Twina ma eggs. Twina matumbe. Twina matumbe. Ona mo no ma keki. No ma keki. Okay. Matumbe mau ri ni maku glaze ngothi yake ya iguru. Ku glaze riu nakuo. Glaze ni riri. Itumbenya na reactaga ta glue. Eni iguru riu. Kunyitithania kunyitithania. Okay. Kuguo waru ici citu no turi citukania na nyama. Na nyama. Na minced meat na itumbe. Na ngakiona twina spice. Ha, ona mutu no aho. Mutu no aho. No haha. Eni. Na uyu nake no. Ni breadcrumbs. Breadcrumbs. No cia haha. No cia hau. Keki ino ina maundu maingi. Ina maundu maingi. Na ino niki ya white ni cream. Iyo ni coconut milk. Coconut milk. Eni. Ni ya gwikira ku. Iyo toke ruga potato cake shitore. Iyo itago glaze ya iguru. Koguo potato cake ici cina hena waru, hena minced meat, hena mutu, breadcrumbs, itumbe, hena coconut cream. Na ici no cia hau. Ici nicio kuna garam masala. Na kwena black pepper. With that na iria ni cubes. Hayo ni cubes. No cia hau kana ni cia ini. Ni cia ini. Okay. Na ini gutuikaga ritire mihire. Mohoro. Ngimire muno. Twi hakuhe gukinya. Riu. Era tungithihe waru reke ngwire. O waru-ini ciothe hathiaga karia gatamboni. Nita ciana iciaragwo gutiaga karia tu kagiaga andu. Riu haha hena waru irathumbura, hena black sheep cia waru haha. Irandia mutwe. Irarega gukimika iregire kuhia. Na ni kuri karia kamash ka kumash potatoes kukoragwo na kau kindu ka kumash potato. Na kono no gakimaga. Riu nie muhoro kuringana na mawoni maku ri waru icio raciona atia? Ni ngime kui? Citigirete haraihu? Citigirete haraihu. Okay. Haya, kuma haha riu tugwika atia? Kuma hau ri. Ni ngurikiria gutinia ini riri. Ngurikiria, okay. Haya. Ni uria tugwika. Tucekei? Tucekei uguo ta. Haya. Mwiro ni tuthiete na mbere o wega gukorwo tugikihariria turaruga pan fried liver nini nirio ritu nario haha na twakirwo ngigura ini fresh na ni tukuria na kindu gigwitwo crispy potato cake. Ni keki ya waru ya maitika. Yes, na nio haru twagikima waru citu twacicamura. So etario waru icio ni irekirwo indo nyingi koguo gaikuria ukinyukanirie na ithui ikinya gwa ikinya nigetha ukireka ici no indo ngihota gukiria kuria mucii. Turarugire ni mundu ugwitwo chef kana ni Brian Muhoro na tukenaga muno andu ni matwiriragira muno
na tugakena muno makiria riria andu megukorwo at least tukimenya tutiri waika no gukiria tukiria ati wika yeah ugacoka ruga transfer turaberia gwikira indo icio riu ni ku marinate na riu ni gwika mapocho juga andu akora mabara makiuga sasa ni wakati wa mapocho ndio tuingira sector yo riu iliguo haya ini radio kana ndirathio wega na rio ni urathio wega biyo kwa ni mutalatala-ini dioreta muno kabisa haya riu kuma hau ri yes tugucoka twekire minced meat ino ito ina ki tutanekira minced meat ito no mekete atia no gucamura okay no ugucamura ethe oguo right ugucamura ri wega ucoke wekire kindu gitagwo leeks na itongoro ya cia mahuti cia mahuti yes afu nginya ucoke wekire seasoning seasonite na ki seasoning yako ri ni black pepper ginger and garlic paste okay kabisa ugasamura ugacoka ugekira itongoro icio cia mahuti na garlic paste na ginger paste na kindu gigwitwo black pepper kabisa wacoka ruga cikia mukiria-ini goko gotaimite kaka ari thie na bena gutinia kana ndi karuta kau kaka ka bigi kau ni kuruta ni kuhota ukaruta okay haya ruwa ugatukania gatukania riu okay haya nitaka mukimo oguo githemba kaundu ni mixing riu na nikio riko kwa guo no kona hygiene no kwa hygiene no nginya wekele gloves okay handle food tondu ngithaka ri andu kamate gukoma wodi yeni na no anona kundu andu maratoro igoti-ini ni kuika ati ni andu makario ni nda food poisoning food poisoning kidu you experience food poisoning ne joruwe gutwara ugakinya tiga woiguaga nginya alafu mundu aturaga atengeraga karumu karia na no nginya ndagika na no nginya ciume koguo no nginya utengera tutikugweta kigo kuruga turaruga haya no atukania wega iyo ni regire gwika ati ni ria ni regire ya jamba kichwa ngumu na waru kichwa ngumu regire wira haya tugacoka riu wikira mutu ni wa ngano uyu tigekira wa ngima haya mutu ni wa ngano haya mutu uri fata wa mutu uyu ni potato cakes icio cinyitane ikare take kago ni gwikira kaigana atia o kau kanini kana kanini okay kanini ga nigetha riu ihote kunyitana wega tondu ria waiga cake no nginya hakorwo na mutu ni flour flour okay handu maigaga flour kurigana na kuria wathomeire mohoro wathomeire ku primary ni gwetekaga no hege iwaga ni Duruma primary yanyu yarire ku etagwo Snowview Academy Brayo ate ko na Rumoro wendo athira kiria kuria kwanyu gutikagirio kura yanyu ndari polling station koguo nyu ni mwakuga gwitagwo flour mutu kiria batare twaiguithania okay ukawikira kamutu kanini haya tuthiete na mbere wega mwiroreri riu ni crispy potato citu turahariria riu ni gukihiuhia maguta na this day and age maguta mau ni makamorwo na maniarithio tondu matingituika mekuruga rita rimwe maguta matirahutika haya tugweterera mahiuhe mahiuhe ni sugo citua mibira horere tuone mudogo inirito rona tari sawa jikana nitugutinia ndo no gucia ni tari enough ukona atia sindio for starters that looks like is okay kabisa
na no tunyua kahua guku kaua niko tungiambire kuheagwo tondu wa heho no mwathani ari ogite-ini no ini ni riheana ihenya muno na ritire maundu maingi haya tuthite na mbere wega mwiroreri ici hena ingi kana thie na mbere uguo mundu gitwo Brian no uheigi tondu ici cina riri no cina kiria kana ndio ere ni undu ici tingitinie gitunguru haya asante tuthie na mbere gukorwo tugikinyitanira na riu twi process ini ya kuruga ini ndio muhoro igirira ini nario tugutwarithia ndona ndunekira maguta ndunekira onaki arigirira guneke tuguta okay ndenda gucamura hanini you aya nio ini necamuragwo hala I usually think it's the ndio soft muno nginya gucamura hanini negetha ihie wega okay aha naho haya ni ici ni kuhariria gitunguru aha wakioya kindu gigwitwo ru mutu haha hena waru hena minced meat tukanetio na leeks na black pepper na garlic paste na kedariganirwo ndigwiciria kedariganirwo gutire acoko gekira kamutu kanini ya weka negetha inyitane yes aha soko ndona no wekira kindu gigwitwo uyu etagwo atia breadcrumbs ni aro ndirorirwaga ndirakura mo miakari no irathiaga kari kuingirwo ni maundu haya na tuthite na mbere o wega no itumbi kabisa haya kaingi process ino itwarugaga ki haya heri twacamuraga ngwacĩ no ya andu aria manaria ngwacĩ muno maria nini matiendaga kuona ngwacĩ ĩnjamũre we ndikane mugikura niki mwarire muno ungirwo ukire thaa ici ndungienda gukiona ta nduma ndungienda gucikuhĩrĩria ni uria mwacirĩire twacirĩire muno kwanja ndi munini kwanja ndĩgĩthiĩ kũu kwa cũcũ kũu kugo breakfast ni lunch ni aji na ni hawathaka sapa ni andu taru he andu ruma igwaga uguo about ngwacĩ na nduma kugo nyonaga kaingĩ ri ungicicamura ri ucitinagia ugacoka ugacikia breadcrumbs-ini ugacoka ugacikia itumbĩ-ini na at least ni cikagia na ka taste ka different gatari nduma igatuka ni nduma ya Nairobi nduma ya Nairobi na rimwe nyona ugekira ka black pepper uguo ni undu wa ga taste kabisa haya riu ici no ndiratinia Julian ni onacio okay na hena ruhiũ rũngĩ rũnene rũu nĩ rwa gũtinia kĩ rĩu koragwo ĩtagwo butcher knife ĩyo nĩ gũtinia nyama rũu nĩ rwa nyama rũu ti rwa greens rũu horere na o riko nĩ kũrĩ tũhiũ twa gũtinia indo tofauti na no nginya ũgũre tũu no rĩu gwitũ riko nĩ multi purpose kanyeni noko kanyama mũndũ akĩgĩa na tũhiũ tũingĩ mariko ma maitũ ma kawaida no gatwĩrĩ ndiguo okay sa riu tutaririo uri ureka muhoro haya riu turathondeka balls mifira balls kevo no igua ha twathondeka mifira balls haya ugafira uguo ukarumo ugafira uguo tu kahana kamito kanyamuga ona no bethe no rio no rio o mo ture agatonginya usikirie process ya kuria muthia we mbura mera ni ngaragurio gukwamira mundu wako ni ukwambiriria hau na riu riko ri te riu njurie no turateithania ni muko mugiteithania uguo kuria na cook na chef ni muteithanagio ui cook na chef cook ekaga mise en place mise hu o me no ajirire mihariria chef akaruga chef na kiaga kiruga na reke ngwire mundu gwitwo muhoro ona kuruga goko it's a very nice way of bonding iya andu taru couple mararigwo muku bondi atia na mutienda guthi kuria mukawa itiguo muruga mucoke mu download recipe muija hau uguo ugatinia shoka geka ki na kiakagaragaria ungi agaikia maguta-ini we ndokama
ukamata Ĩni ukamata. mwacoka mukaria hamwe mukaria irio cia kimwiri na cia kiroho ciothe hamwe itiguo Ĩni. haya agagithondeka okay haya ugacoka ugacigaragaria bread crumbs ini o tunini aha obethe it process dito ugaikia itumbĩ-inĩ right ugacoka wekĩra hau rĩngĩ ugacokia rĩngĩ rĩu ĩno nĩ breakfast rĩu ĩno nĩ breakfast rĩu no rĩu mũhoro haha nĩho tũkũhĩngĩcania rĩu niĩ nyina wa Marcus njũkĩre thaa 10 harĩria ici nĩgetha mpwa wangu okĩre thinacara akore kũrugĩtwo ĩno nĩ breakfast no ndĩgĩtuĩkire hau tondũ wa rĩrĩ rĩu ũmenye indo ici imwe nĩ irarĩa iharĩrie ta waru irarĩa ithige nĩmũrona maũndũ marĩa mũtũithagia kũrĩa mũciĩ tũrĩte ndũma gũkũ mũno ithe wa ũrĩa nyina wa ũrĩa nĩ tũrĩte ndũma mũno nĩgũtugire gakĩ ũmũthĩ nĩ tũratũrugire gakĩ ũmũthĩ rĩu ici itirarĩa thige ta njĩra ũngĩgathiga waru rĩ na niĩ ndirĩ na kuku wa kũharĩrĩria rĩ nĩ niĩ kuku na nĩ niĩ chef rĩ ithe tikĩona andũ makĩrĩa mĩkawa na nĩ ũguo tondũ ũkĩamba kũrigwo kwambia kũruga thaa ici njĩra waru nĩ irarĩa ithige nyama ĩrarĩa hihi ini rĩrarĩa itinangie mũndũ ũmwe no rĩmwe once in a while haya twĩke atĩ tũthiĩte o wega maguta nĩ mahiũhire kanyu gaitũ nĩ gagũikara tũngĩaka ririkana no tũrĩrĩa mũhoro kũrĩa rĩ hau naho gacai nako no kau kũharĩria na ihenya no ona kaba irio ikĩhĩte kahũa rĩ itũngũrũ ndĩratinia ciothe kana icio ciĩ sawa ũguo ndigakĩũrage andũ na itũngũrũ gĩkĩ ndige gũtinia haya ngũtinĩrie kĩ haha rĩu nĩ ici ta icio Julian okay haya mĩrore tũthiĩte na mbere o wega tũraharia crispy baked potatoes nĩ baked crispy potato cakes potato cakes na ini ritũ rĩrĩa rĩracamũka harĩa na tweteire maguta mahiũhe nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcikia maguta-inĩ na nĩ process hũthũ mũno makĩria ũngĩhota gũkorwo onawe wĩ kũrĩa mũciĩ ũkĩruga once in a while tondũ tũguo akĩigua indo ici nĩ nyingĩ ũngĩgagĩthiga waru no tinie ini rĩ rĩu rĩmwe ta rĩu rĩrĩa mũirĩtu athia Christmas kengwĩre mũhoro ũkĩraga rũcinĩ ũrakĩenda kũrĩa breakfast njega ti o kawaida rũcinĩ mũgate na cai na gũtikĩrĩ mũndũ wa gũkũrugĩra ũgakĩka atĩa ũgagĩũkĩra ũkaruga mũthenya wa ũrĩkagia kũruga breakfast wĩ mũnogu nginya cai ũcio rĩmwe nĩ ũremaga haya thĩte wega kabisa rĩu maguta mahiũ magĩrĩirwo nĩ kũhiũha nginya ha no nginya mahiũhe wega okay nĩgetha ũkĩrikia kũu rĩ yes ĩko golden brown okay ĩkorwo golden brown aha kabisa ici tũratinia ciothe ngerio ya yellow na nona twĩna ka rosemary nĩ gakũ rosemary nĩ ya white coffee nĩ aya mũhoro ũrĩ ona maũndũ mega nĩ tondũ wĩho coffee nĩ rekwo atĩ nĩ rekĩrwo rosemary nĩ ta garnish serve coffee rĩ tumĩkĩraga kũu igũrũ kũ garnish nĩgetha ikifikia mwenye inafikia na ipata ikiwa iko na hiyo flavor kabisa haya tũgĩthiĩte na mbere o wega gũkũ kũharĩria irio citũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩa kĩndũ gĩgũgĩtwo crispy baked potatoes na ini ngocio nĩ rĩagĩcamũka wega niĩ makire mũno at least kanini kambaga gũcamũrwo hanini nĩ tũragakaranga na tũrĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo potato citũ haha na ga coffee gaitũ heho kwĩnayo ũkĩrĩa thaa ici rĩ tigwatia juice rũcinĩ na mĩaka nĩ thire wetia kĩndũ kĩrahiũhia mwĩrĩ kana ũthiĩ ũkĩinaina no kwĩnayo heho ti njega twairwo nĩ ndagĩtarĩ ndauguo nĩ kwĩhũrithia heho kwanja rĩu andũ arĩa mĩaka itũ ĩthiangĩte rĩ hatufai kujipigisha baridi haya no tũcikagie kũrĩa kĩrĩa nĩguo nĩgetha
tutigirire ati ni twakiruma kanyamu kihumo riu ni njui haria riri aroria kuri kurathi atia tukwambia thaa cigana kuria yes balls citu ikiri haha nicio tugiikia haria ini riu ri haya riu unaitire hakuhi ona hakuhi wigwetare tire hakuhi ngoria kare na mahindi ni sawa aya ni turatenia hoho ya green okay alright ici ni veggies irio ina veggies ni irio njega koguo kanika uge gukorwo ge kanikega muno icio reke twambe no turigicika ati haya tumeenda kuenda ruhiu ruji no ndiraruhuthira runo ngira na hau haya thiete na mbere uwega ta wega riu tucikie maguta-ini na tukarange ini na tunywe na kahua riu ndio ndungi kuhangira wa gatagati kabisa kuwa mwana mwega noki nda mbukaga na kiria meti ungiakora handu harario wirwo riri weta bori maundu mau mangiri uragie ki uragie thutha mutheri itiguo kabisa aya riu ni tugwikira tuguta hau tunini haya tuthiete na mbere o wega na riu tigetie hanini tugikie balls citu cia waru thiini wa maguta nake muhoro atukarangire kani niguo tukire irio citu cia muthenya wa muthi ici ni irio ngiria rucini imagine muhoro urite ini rucini na kindu gigwitwo waru ici ona no urie ringi ni ta breakfast it's a very feeling eni no iri o brunch amukwenda mututhondekere brunch kuria mwena wa Ramsha mundu agoka akaria brunch kaingi ni cia Saturday ni Sunday andu maria brunch Sundays karia breakfast hamwe na lunch ucio akorwo thiete ni mahiuha mare misbehave maratige wahani okay haya ini tukore karanga atia haya wekera itunguru ndicitukanirie ngunegerie itunguru kana wina kio upande huo haya nice iyo akiruga na thaburia kanena nene igetha andu makihune na taru na ici mundu no arokere kuria breakfast kuria mwena wa Ramsha okay kou oka ni kuria ikira maguta hau no ruo gwikirira maguta ndio rigucamukaga ri wika wika okay na mai mario haya vizuri tumeelekea mos nicely kabisa riu nie muhoro ndigociana on ndiragutiniria dania dania tuwekera haha haya na ujukira na serviette nigeria serviette imwe hau haya cini cia riu kukiruga ini ritu na muhoro na ivenya niguo tuhote gukorwo tugika atiriri tugikire kindu sorry gitunguru haya wari samura ri wika ini gutire kindu kingi wikirire gutire kindu kingi no gitunguru gika no ini ri wika no iri wika ici ndiragutiriria dania tunini o ndigatinie ciothe okay cia ku garnish kabisa na rimwe nyonaga mikori ino ya dania ni rugaga ino ici kwaja kou Ramsha ri uria twekaga ri nona stem icio tukicamukia nyama ri tucikiaga na kou thiini nyonaga ikirugwo ni icamagia irio wega biu kwaja igeka kiundu smart and nice kabisa haya riu maguta mamesawa muhoro kana bado ngetha tukorwo tugiikia waru citu ni tuthondekete riu step ya mwisho itigetie gukorwo cigigeikio haria
nigetha cigeikire kana cikiharirio nigetha riu tugicirie tiri ndungi na otugo gwiri ici ni irio ngihota gukorwo ukiria breakfast. Sasa ni kutumbukiza sasa na nä kå irio citagwo tumbukiza ngwiciria koragwo kao hĩndĩ ndirikania tumbukiza rĩ nĩ nyama na ina vegetables ina spinach ina waru ina kabici nĩguo kwĩna andũ maracema gũkũ kuma igũrũ nĩ wathiĩ ũhiki ũkahĩtũkwo na kĩrĩa nayo haya rĩu tukwambia kuma hau rĩu waje kubudi fry rĩu tuikia haha ni tuikia haha okay ikia kama tuone ka maguta nĩ manyitu me sawa jikie kage jikia kage nĩ ndĩremenyerera ona maitũ nĩo ciara ici itirĩ rekĩrwo mbete ona mbete nĩyo tũmenyagĩrĩra mũno itigagĩkĩhĩe hau hari nĩ ũguo thikũ ici kuma ndĩkĩrania na mohoro ndĩrekĩra kĩrĩu korwo nĩ haha ingĩrekĩra okorwo nĩ ndarĩ ngaro ya Kĩambu ngĩrekĩra njĩkĩte oh my god rĩu thaa ici ndatuĩkire kĩrĩa mimi ni mama yao thaa ici rĩ rĩu thaa ici ndigĩtie gũtuĩka cook tũruge kũrĩa nawe tiguo niĩ kũruga no harĩrĩirio niĩ kũharĩria tũtirĩ ndũgũ niĩ ona hakũruga ndingĩtuĩka cook no nduĩkire chef kana mũndũ anjagia cook no nginya wambie na mũtigakĩnjige mũno kũu gwaku kabisa rĩu nĩtwekĩra waru citũ hau no kũhĩa irahĩa na rĩu ini nĩtũrakaranga ini ritũ na gĩtũngũrũ twekere ini rĩu twekere icio bell peppers after hau nĩ ini nĩguo gĩtũngũrũ kĩguo nĩ kũhĩa atĩa na mwaki ũyũ nĩ ta mũkuongerera kana ndũngĩongererwo haya okay ini rĩu rũkũhĩa atĩa ini haya I mean gĩtũngũrũ kĩguo nĩ kũhĩa atĩa gĩthigine gũthithina kabisa Soke tumekire kuu rĩu nini kabisa nĩ irahĩa siguo nĩ kũhĩa nginya ituĩke crispy ũkũmenya atĩ rĩu ciatuĩka crispy kiona ngothi rĩ ĩkoragwo coarse nĩ nyũmũ haya okay haya thiĩte na mbere wega nĩcio tũrĩkĩra cream ĩrĩa yugire nĩ yake cream ĩyo rĩ tũkĩmĩserve rĩ tumĩitagia hau igũrũ ũgaitĩrĩria nice gaitĩrĩria hau balls-inĩ kabisa rĩu rĩ ini nĩtũkwĩkĩra nĩgetha tũkorwo rĩu tũgĩkĩmenya moja kwa moja tũkĩharĩria metha itũ tondũ gacai gakĩona nako rĩu gakobi gaitũ gakĩrĩ tayari gakobi ge tayari tũgũkaharĩria kabisa haya ini rĩu wagĩkĩra hau ndũgwĩkĩra ginger na garlic na indo ciothe haya nĩ ũkũrugucania kana rĩu mao nĩ marĩa maima mayo marĩo kabisa mwĩrori tũthiĩte na mbere o wega tũrakĩharĩria crispy ciĩtagwo atĩa rĩu niĩ ingĩgarũra ũguo mũngĩcigĩra mũngĩcigĩo nĩkuo mũngĩcirogota kũu rĩ kũu nĩkuo mũngĩka atĩrĩrĩ mũngĩcigĩra haya mũndũ na kĩrĩa ĩtagwo atĩa mũndũ na wathi wake ĩyo nĩ taranda no na nĩ ũrugagĩra andũ kũrĩa mũciĩ nyumbani ukienda na Christmas ũguo rĩ nĩ ũrugagĩra andũ familia kwanja gĩkinya mũciĩ ũguo rĩ mami nĩwe wetereirwo nĩ niĩ njetereirwo cabaci nĩ ũkũruga kana icio ti mwena waku area yaku nĩ njũĩ kũruga biũ kwanja kabisa haya to one step away to one step away okay ĩyo nĩ bata mũno tondũ no tũrĩrĩa kũrĩa naho ona nĩ hũtire mũruna wakwa nĩ oke rĩu atwarithie na mbere no reke ngwĩre ũrĩa mũhoro kwĩna heho thaa ici rĩ mũndũ nĩ ethe mpwa wake mũndũ nĩ ethe human jiko tondũ wa rĩrĩ
Wiki gacumbi. Eni. We. Wow. Tuongerere. Ongerera tunini. Si sawa? Ngai. Niguo nyendete hoho. Alright. Karithia andu hoho nyingi gwikiria. Wow. Nice. Ithiete wega muno. Kawa nä gä kå rugwo no bata nä gä a gå ikå rå kanä nä gä a kå rå manä ria kä rå ma kä rå ma rä si kä rå ma ni sheng unajua sheng muhoro unabonganga sheng sasa hii ya na kulombo tu hiyo ndio unajua ile sheng ya kitambo nimeenda kudoze kudoze sheng unajua nimeenda kuswatch nimeenda high school nimeenda kuswatch tena itakuwa kiroma kiroma bas kiroma iko sete iko tayari mukagerie kwarora irio kuria mucii maithe tondu ni ugucigira ngarua aya tuthiete wega ta wega sio kwaje riu ni guciruta cirutagwo na giki ndugakie gwika ati sorry ugicitheca aha ugicitheca wow kaskrop ya Nyandarua imepika keki we turacitengurira haha aha ni kwenda taithio kana si sawa ni sawa uka ndukire kadraro mana ni ngerehia hapa ndina meigua ona ne toni hena kani haha ri ona nyaugo ndikaga onilia nini wake tikani ndiria kani niriaga ona kani ni ni muno ici mwako cia kumbo waru ile tu crispy crispy potato kwenda kiria kugagithira mutaratara crispy mundu wa ngai niguo mundu wa ngai kugagithira mutaratara mohoro kwega biũ mohoro no heho iramutwarithia no nginya urugari umanaga na ndari akiruga ri no nginya turi gwithondeka wow uguo riu ndo hiyo eni isingaura haha shire kama plate no ndarakiria ciothe iyo gikihumo githä tito nawe ni athire ko ni ndira ndiko ici ndathithie murire ici ciruao ni cia host by the way mwiroreri ni cito ici turaria ciothe ngai ndigitiro ni wone gaga gakurugirwo mucai ha niki kianyita haha ndukire ke guthondeke ndika kumaka maundu macio mokagira uguo kirogiro kuhiriria atia no wega wa uguo ndukamake anyita hakiri kuwira hakiri we ekuwira hakiri kugemire thani ino murenda iriku ingi irekirwo haha kahua tigo tugukirugirwo kahua tugweterera gatu asa kang'aurwo hau ri megukorwo me sawa na kanyamu nikanjiguithia ruo ndukamake ni guthia waya ni turi insurance guku kenda kurihwo nimeumia mundu arora atiriri factors iria ciatuma karia kazi irio-ini ukoneka atiriri umekaribia Ibrahimu sana oya ni kuri homa guku homa ciekuo oro ni ndona uguo ndaigua ukuri ndomia atatukati atutokionea atutakionea ongerera thehega hau ni hega abotiga tutuge no tugathie tukaige kwa kai gaka ni kagwa kaigwo hau tugora ko toba kitabu aya gutire risiko ni ndera kuri yaga ana nikio horera muhoro ni agukuhangira ni agukuhangira ni mwandira kira kingiri mana ni muthe ndina ng'aragu ta maka kingi muhoro ni tuthie wega kana ni ukuruma uguo ndigwa ndiona ngomba no ni ciaga ndina kire ha kuguoni ona guoni haya kabisa ndito nduta ici hana tini riu gloves on niguo ciikaga andu ni muno ni sawa orega wele hoho nyambe numeini pan fried ini pan fried
Yes, sawa. Ukireke ndi hoho. Haya. Ndukuria. Nĩhĩria hoho. Ĩno rĩ, ĩtwĩkaga Oh, ĩyo nĩ ya gũitĩrĩria igũrũ. Ĩni. Ĩtagwo atĩa nayo ĩno rĩu? Ĩyo nĩ coconut milk. Oh, nĩ iria rĩa coconut. No rĩtigagĩrĩria nyama. Ehe. Ndio acha. Asa. Iria ritagirio balls ini ritagirio nyama. Nyama ino. Ĩni. No ya muhoro. Toga kwa mũthenya wongererwo. Kenome ino ri bas. Ĩni ũguo rĩu. Bas. Maisha no maya. Ndio muhoro negereyo. Ĩni. Ino ndiregia nayo mũno. Nikaona ndikũrĩaga. Idea. Wetariaga icio ihana atĩa? Very nice. Very yummy. Ana kaniko ni kama. Ndukuria wani? Nĩ ngũrĩa. Ria haha. Ngũrĩa. Wow. Nalo vyo muhoro. Ĩni. Muhoro na tina uru nene yari. Ni ule people. Ororeria u. Muhoro mũndũ ũrenda mũndũ Muhoro kamere kuri ungikuona. Kamere kuri ungikuona moke maria irio ici. Aya. Aha. Muhoro tũrĩkĩrio mbere kũrĩa tũngĩmuona. Haya. Niĩ njĩtagwo Chef Brian Muhoro. Ndũgawĩra kũu Ramsha Bar and Grill, Sharks Palace. Kũu opposite Karura Forest. Ũgĩũka kũu rĩ, nĩ ũgũkora Chef Brian na arata ake magĩthondeka indo ta ici. Na no to reach na social media tukoragwo tu Facebook-inĩ, Instagram, Twitter, TikTok. Twĩtagwo Ramsha Vibes. Na namba yetu ya thimũ ĩkoragwo nĩ 0705 966 966. Thegio. Kabisa. Ĩni. Atuga Facebook mwĩtagwo Ramsha Vibes. Ĩni. Nutaga muga. No uratuhingira ndugeke irio nyingi kanwa. Tukihoya tukirikia nawe. Ndio tuhingira na mahoya. Hingira show. Tuna ready? Nikamera riko. Tuna rũcio rũcinĩ thĩinĩ wa kĩrĩkĩra rũcinĩ kwĩ barita. Rũcinĩ na kana maguta. Tukarũthĩa kũrũthĩa nginya mĩthũ ĩregenda. Na nĩ kũrĩa tũrarĩa. Ndarĩa rũcio. Thank you Muhoro. Wega. Ndarĩa kũrĩa Ramsha. Ĩni. Ndio makuru. No go nĩ irio cia kũhanda. No, bye. Aya. Tuone muthenya wa rũciũ. Tumetu twako na ituna samari. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Today we are at Precious Children's Home here at Dawn Home, and we've come to give out some food donations and have a good time with the children over some lunch. My name is Jennifer Njeru, the director of this children's home. You brought us lots of food. We didn't have food. We only had one bale of unga bugari, which only takes 3 days. It will be through. But the food that you brought us is a lot. We are so happy. We are so happy, extra happy. And may you continue coming. So of course, remember 25% of your Lotto ticket goes towards the Lotto Foundation, helps different charities across the nation. Okay. So thank you so much to our players. We are able to do this because of you. So we are very thankful. Together, we are changing lives.